Thutha wa mĩaka ĩrĩ ya mũtaratara wa igeranio gutharario nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, mwaka ũyũ igeranio cia KEPSEA, KCPE na KCSE cigatabanio ta hau kabere kwambĩrĩria mũthia wa mweri twerekeire. And the next will be Nyanza. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KANJU ya igeranio bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ David Njegere augĩte Mehariria NIMARIKIRIRU kũrĩa MOGARURUKU ngũrani matabanĩtio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa igeranio arĩ hamwe na kuongererwo gwa container cia igeranio. The council will use 576 distribution centers, these are what we call commonly containers, for storage of KEPSEA and KCPE examinations. And we will use 567 containers for the distribution of the KCSE papers. Mũgarũ na hau kabere, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩanĩrĩirie atĩ mwaka ũyũ igeranio cirioyagwo maita merĩ rũcinĩ na mathaa ma mĩaraho nĩguo kũhinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũici wa igeranio. The stakeholders agreed on mapping of examination centers to the nearest distribution centers to improve the efficiency of examinations administration. Further, it was agreed that from this year, KCSE examination materials will be collected from the distribution centers twice daily. Mwaka ũyũ arutani 223 nĩo mekũhũthĩka kũrũgamĩrĩra igeranio ta invigilators na supervisors. Rĩrĩ arutani angĩ 37,731 makahũthĩka kũmark igeranio. All TSC field officers who are currently on leave must resume duty on October 16th, 2023. In particular, all those who will be engaged in the management of this year's examinations and assessments must uphold integrity while executing their roles and remain vigilant to deter any form of malpractice. Ministry ya Githomo, Ministry ya Ũgitĩri wa Thĩinĩ na Ministry ya ICT nĩtanyĩtwo kũrutithania wĩra nĩguo gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mbura nene ĩrĩa hau kabere yanacũngĩrĩria gũcerithĩrio kwa igeranio ceceni-inĩ imwe. We are likely to experience challenges because of the weather, especially because of the El Nino, and we have planned sufficiently for that to make sure that exams are not disrupted because of that challenge. Maya magithiaga na mbere, Ministry ya Githomo yugĩte grade cia arutwo a form 4 kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ ikagerekwo kũringana na mũtaratara mwerũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrongoreria ũkũria wa taranda cia arutwo. In the new grading system that will be applied to the 2023 KCSE examination, the only two mandatory subjects will be mathematics and one language, either English language, Kiswahili or Kenyan Sign Language. Kũringana na Machogu, mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kuongerera namba ya arutwo arĩa maraingĩra thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ cia mathomo thukuru-inĩ cia TVET na university. Mehariria mothe nĩmarĩkĩrĩru na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ tarĩki cia kĩgeranio kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Ministry ya Gĩthomo ĩkĩranĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkahĩnga mĩhang'o ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma wabici nene ya KANJU ya igeranio gũkũ Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.